Filas TV Murata Wagai. Nima hoya marushine na Bishop John Gedire. Tui mahoya ini marushine mariato nyita nagira nawe o mudenya utugata ini ulea tuhetuwa nawe ni muadhani na tuke hokero wira mulito muno wako nyitirira goro ya mudu na uriogi nigedha tuhote kutuwara na lugedororo lwa kuthie matuini jitagwa Bishop John Gedire na hujagi ya gai dhuli temehia na demuhonoku na nyede te gai netodo wako gwira mudharafaini tui mahoaini malo sine gako nyitogeni we ole fururi wa naja mafururi matiganete we ole dhini wa fururi wa Kenya mafururi matiganete gai wito akuradhime na gwekewega lekei tuigira mahoaini negeza tuwabiririe na gweda tutogole tutogolio ni mahoa na ihoya lea repentance tuwabiririe na ihoya lea kuhera mehia uhere mehia mamesiri ya maku uhere mehia magoro yaku uhere mehia mamwiri waku nigetha tuigire igongona inere ya mahoya tuli atheru na tuli etikiriku maitho ine ma Ngai o hari yori witikire kwenyiheria Ngai na kuinegera na moko ine ma Ngai nigetha wira wa Ngai urutike lekei tuhoe Ngai ni tondu ni uri tha nyingi ona ni uri utugi muingi ndagutiya muno na ndakwambararia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wonene waku ni twanyiha mbere ya kigongona giaku githeru tugikwira ni wega twakwambararia mbere ya giti giaku giothe maki ni tondu ni githeru ona gukira riowa twanyiha muno Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku tugikwira uturekere mawihia na mawaganu maitu ni ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie ni ithuĩ twĩkĩte maũndũ matagũkenetie mĩrĩ ĩno itũ nĩ yunangĩte mathani maku ikũmi Ngai meciria maitũ nĩ mahagaigĩte mageciria maũndũ ma ũũru mageciria maũndũ methoni magacumĩkĩra na makerirĩria mũthamaki wa thamaki tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya tũrekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩama ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu Ngai wakwa mwathani wakwa igeka maũndũ marĩa matangĩgũtĩithia igeka maũndũ marĩa matangĩkũgocithia twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na tondũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha mwathani tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũtikũgocithĩtie na tũtikoretwo tũgĩgũtĩithia twaiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ na tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa twendete twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hekarũ ĩno yaku ti itheru nĩ ĩtitikanĩtie roho wa ũmaraya nĩ ĩtitikanĩtie roho wa ũtharia mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtitikanĩtie maheni nĩ ĩtitikanĩtie maũndũ me magigi ĩiyũrĩte gĩko thĩinĩ wayo hekarũ-inĩ ĩno no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũthambio tũtherie na thakame rĩrĩa itĩkire mũtharaba igũrũ Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe twĩiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai na tũmenyete we nĩwe thayũ na tũmenyete we nĩwe mwĩhoko twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tũkĩmenya wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na tũkĩmenya wĩ Ngai ũtacenjagia ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũrĩithi mwega na ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na niĩ wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre kũnyita guoko mwathani nĩ thengio Ngai wa igũrũ we ũtũũraga muoyo nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngĩtĩkĩra ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmahotanĩra mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku herete mehia mao mwathani nĩgetha ũmaririkane
na toria ndungata ciaku ciatene ciana thaithanirira andu aku ndathaithanirira thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ngitikia ni ukumaiguirira tha na ni ukumarekera mawihia na mawaganu mao tukiambiriria tungata uyu wa mahoya ma rucini twahoya kuiguirirwo tha niwe twahoya gutherio niwe twahoya kwamurwo niwe twahoya ngai kigongona kia matuini uturekere tu mawihia na mawaganu maitu wewe ngai utacenjagia we ngai utagarurukaga twiga moko-ini maku maundu-ini mothe tui we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu na tumenyete we niwe mwihoko witu tui we niwe ngai uria twendete na ngai uria tugutuurira twetikia ni watuigua mwathani ugiturekera mawihia na mawaganu maitu ni ugutwarana na ithui ni ugutwihokera maundu manene thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen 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 ngai witu aromurathima muno na ngai witu aromuiguirira tha na ni wega ni tondu ni twagia na ihoya ria kuhera mawihia na mawaganu maitu ndagika-ini ino na ithaa riri turi mahoya-ini maya ma ruciini ni ngwenda na ni ngwiriria muno uri o haria uri waririe muthenya waku waririe muthenya uyu waririe ruru nigetha muthenya uyu utinde wi murathime waririe ihinda riri na ithaa riri rikuigue na rigwathikire thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru wihokeku wa ngai witu rekei wonekane hinya wa ngai witu rekei wonekane thiini wa ritwa ria jesu muthamaki wa thamaki tuguthii na mbere na mahoya tutuike akwaria kirathimo iguru ria muthenya uyu twaririe na tuwire uria twiririirie akorwo ni kuri uru uhariririo thiini wa muthenya-ini uyu ukwerekeire tukanie uru ucio akorwo ni kuri mitino ethagathagitwo ni tondu waku ta uria ngai atuuraga muoyo na mutino ucio utuikite ndwikira muthenya uyu tukanie mitino iyo thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru wihokeku wa ngai witu ni ukuonekana utumure kanua gaku wi haria uri ndagika-ini ino na ithaa riri ruciini ruru rwa muthenya wa umuthi waririe muthenya wa umuthi kiria wiririirio ni ukwamukira kiria ukuhoya ni ukuheo kiria ugwitio nikio kiria ugwitia nikio kunengerwo thiini wa ritwa ria jesu witu muthamaki wa thamaki rekei tuhoe ngai ni tondu ni uri thaa nyingi ona ni uri utugi muingi ni thengio ni gutwarahura na gutwihokera muthenya uyu wa umuthi muthenya uyu daimono ni ihaririirie maundu maingi muthenya uyu saitani ni ari na mubango uria abangite iguru ria andu aku mwathani ni kuri na mubango uria daimono ibangite iguru ria muturire wakwa no ni ngugutia na ngagukumia ngiariria muthenya uyu ndagika-ini na ithaa riri ngiwira muthenya uyu uthikiririe na unjigue na ni gugwatha ngugwatha ndeithitio ni hinya wa ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ndagwatha uthikiririe na uigue na unyite ndetigithukanitie na uru uria wathiriirio na uria uthugundetwo muthenya uyu wa umuthi ndetigithukanitie na mbara ciothe iria ihariririo kucimu ni saitani hamwe na andu ake cia muthenya wa umuthi ndetigithukanitie na ruo ruothe ruria rubangitwo na rugathiririo kuri andu a ngai muthenya wa umuthi ndetigithukanitie na ruo ruru ndetigithukanitie na magongona mothe marutitwo magathiririo kuri andu aria ngai endete magongona ma uhoi wa mihianano magongona ma kwambararia ngai cia mbari iria irambarario muthenya wa umuthi tutiri ngwataniro na aria marahoya ndaimono tutiri ngwataniro na aria marahoya saitani tutiri ngwataniro na aria mararuta magongona ma kwambararia ndaimono thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru muthenya wa umuthi ndagwatha ndetigithukanitie na mitino yothe ya ndaimono ndetigithukanitie na mibango yothe ya saitani ndetigithukanitie na ruo ruothe rwa saitani
na ndetigithukanitie na magongona mothe gutiramakania mabangitwo atia muthenya wa umuthi gutiramakania agenti cia daimono igairwo wira atia muthenya wa umuthi tati rucini ruru nindacikania na ndetigithukania na uru uria wikuo wa kunyarara ngai wa isiraeli wa kwaga gutugiria ngai uria we wa kwaga kuinamirira ngai uria we rucini ruru ningugutia ngai wa iguru na ningukwambararia muno wiyo tacenjagia na wiyo tagarurukaga ndetigithukanitie na uru wothe ndetigithukanitie na mikosi yothe ndetigithukanitie na mathina mothe ngambararia rĩtwa rĩa ngai witũ na ngananehia rĩtwa rĩa jesu kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndagũtĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki nĩ kũũhotithia gwĩtigithũkania na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ ndatigithũkania thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ ndamatigithũkania na mbara ciothe ndamatigithũkania na mĩtino yothe arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma na nja arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria mĩena ĩtiganĩte ngai ndamatigithũkania na magongona mothe ma ũhoi wa ndaimono ndamatigithũkania na magongona mothe ma caitani ndĩmatigithũkanĩtie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe ngamathĩrĩria wega wa ngai mũthenya ũyũ ngamathĩrĩria ũtugi wa ngai mũthenya ũyũ ngamathĩrĩria irathimo cia ngai mũthenya ũyũ tũgetigithũkania na ũũru wothe tũgetigithũkania na mbara ciothe na tũgetĩkia ngai witũ nĩ atũigua ngai witũ nĩ atũthikĩrĩirie ngai witũ nĩ atwamũkĩria ngai witũ nĩ arekereria ũgitĩri wake tondũ nĩ tweyamũrania gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano nĩ tweyamũrania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mataiguaga uge wa ngai nĩ tweyamũrania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyũrũragia ngai ona arĩa mathirĩkagia ngai nĩ twetigithũkania nao mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ũũru ũgũtũnyita gũtirĩ ũũru ũgũtũkora gũtirĩ mbara igũtũkinyĩrĩra gũtirĩ mĩrimũ ĩgũtũkinyĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũgũtũkinyĩrĩra mĩtino ya barabara ndĩtũkinyĩrĩra ndwari cia mĩthemba yothe ngai ndũkareke itũkinyĩrĩre ikuũ cia mĩthemba yothe mwathani ndũkareke itũkinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie we mũrĩithi mwega tweiga moko-inĩ maku mwathani tũmenyete we nĩwe ngai witũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe ndambararia moko makwa na igũrũ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ngĩtigithũkania thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na ruo ruothe rwa caitani na mĩbango yothe ya ndaimono na mikosi na mĩthemba yothe ĩrĩa caitani aharĩrĩirie ya kwataki andũ a ngai twĩtigithũkanĩtie nawe ndaimono tũkeyohithania na wega wa matu-inĩ tũkeyohithania na kiugo kĩa ngai witũ tũgeterera ũtugi na ũnene wa ngai wonekana igũrũ rĩa ũtũũro witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru na ithuothe tuge amen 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 thank you thank you thank you ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania na ũũru wa caitani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo gwakorwo kwĩ mĩtino ĩkwambĩtwo barabara nĩ tondũ waku ũkiumagara yothe nĩ twamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu yothe nĩ tweyeherania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ngai witũ nĩ amwendete na ngai witũ nĩ atũrũagĩrĩra mũthenya na ũtukũ o tũgĩthiaga na mbere na mahoya ma rũcinĩ nĩ ngwenda twĩtĩkie ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ngai na twĩtĩkie hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ hinya nĩ ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa kwamũkĩra kiugo kĩa ngai kĩrĩa ngai egũtwarĩria kĩrĩa jesu erire caitani kĩmwe nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo tũgĩe na ihoya ikuhĩ mũno na tũkĩrĩkia kũgĩa na ihoya ikuhĩ nĩ ngũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku kĩrĩa ndeithĩtio nĩ ngai kũrekereria igũrũ rĩaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwaria kiugo gĩaku we mũrĩithi mwega mũgambo ũrĩa ngwaria reke ũkorwo nĩ waku no kũgocithie kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku reke gĩgũtĩithie
Tuma andu aya makiigue na makiamukire. Tuma andu aya magitaukwo ni tondu ni uri hinya. Tuma andu aya moime ciohoini cia mitheba yothe. Rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Aria mari mafururini ma nanja. Ona aria mari fururini wa Kenya. We Ngai uturaga muoyo. Wigocithie na wionanie. Kiugo kiria nguthoma ni giaku. Reke gikugocithie Mwathani. Reke gigutiithie. Aria megugitikia na makiamukire. Kiria merireirie ni mekwamukira. Uria merireirie gucenjerio ni megucenjerio. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Na tondu nitwahoya ihoya ria kuhera, nitwahoya ihoya ria gwitigithukania na uru wa muthenya wa umuthi. Tugithoma kiugo giki ningwenda tuingire irathimo-ini iria twiririirie. Na twitikie nitugucyamukira. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na kiugo kiria gigututongoria ni kiugo gi thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere. First Chronicles chapter number 17 verse 7. Mwathani arogocwo. Nono twambiriria verse 6 nigetha unyiti uria ndirenda kuga tukiingira verse 7. Bwana asifiwe sana. Na nduri mugirie guthoma yothe. First Chronicles chapter number 17 verse 6 nigetha tuhote gu command muthenya witu wega, gwatha rucini rwitu rwega, na tuhote kwamukira irathimo iria irekagiririo rucini ni Ngai, na tugucyamukira tukiiguaga kiugo kia Ngai, kiria Ngai witu atwihokera, kiria Roho Mutheru atwihokera, na agita uria riwe, na akiaria riwe, ni tondu ni mutheru na ni mwihokeku. Amen. Tuingire thiini wa maundu ma matuku ma tene, 17 kamuraini ga ithathatu. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mwiguatha. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri. Atiriri. Kundu kuria guothe ndanathie na Aisiraeli othe-ri, ndindaria kiugo ona kimwe. Hihi na mutiriri bururi. Ona umwe wa atiriri bururi Aisiraeli. Aria ndathire marithagie andu akwa. Ngiuria uu, niki kianagiria munjakire nyumba ya mitarakwa. Ngai witu ndara complain. Ngai witu ndaritie na thiri na atiriri bururi aria nehokera matiririre ngoro cia andu. Na aria nehokera matiririre bururi, ona aria nehokera matiririre makanitha, ndari araria na thiri nao. No Ngai akoria atiriri, na ni kiuria kiritu muno. Niki kianagiria mwakire Jehova na mite ya mitarakwa? Niki kianagiria mwakire Jehova kigongona giake githeru? Niki kianagiria murutire Ngai wira? Niki kianagiria mumbura na muge Jesu ni Mwathani? Niki kianagiria meciria maku makike? Niki kianagiria ngoro ino yaku irugame? Ituite matua mega na marumu makwanirira na kuga Jesu ni Mwathani? Niki kianagiria mwiri uyu waku uture wi mutheru? Uwakiire Jehova na mitiria mitheru ya mitarakwa? Niki kianagiria mwiri uyu utuike hekalu ya Ngai? Nigetha kirathimo kia Ngai gigukinyirire ri, tugithoma kamuraini ka mugwanjari, ni ukwendwo wakire Jehova Ngai na mitiria eririirie. Ngai eririirie muti wa uthingu. Ngai ni eririirie muti wa utheru. Ngai ni eririirie mutarakwa utaretukania, tondu mutarakwa nduri wagia na muti ungi wa kuuciarithania naguo ona umuthi. Ngai witu arotuteithia tutige gutuika andu a muciarithanio, tutige gutuika andu a gucenjia muthenya na utuku, tutige gutuika andu a gucenjia uria tuikaraga kiugo-ini kia Ngai, tuikare uria muti wa mutarakwa uhana.
nigetha mutiri uragweto wagwakira Jehova Ngai utuike we niwe mwaki utuike we niwe Ngai ehokeire kumwakira kigongona na muti wa mutarakwa ndukae gutuika wa gucenjia muonere waku wa maundu muiguire waku wa maundu ni tondu wa kiugo kia Ngai uri uri uhoti ni tondu wa kiugo kia Ngai uri uri hinya muru na mwari wa ithe witu muti wa mutarakwa ducenjagia na niguo Ngai athurite niwe Ngai athura muthenya wa umuthi niwe Ngai ehokera muthenya wa umuthi gukorwo ukimwakira hekaru utheru no tano imagara guthie gutua mitino ya mitarakwa abotherie moko maku abotherie mwiri waku abotherie meciria maku abotherie ngoro yaku kiugo kia Ngai gikurathime na wega wa Ngai ukuigane naguo wihoke kuwa Ngai urotwarana hamwe nawe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru Ngai theria moko ma athuri aya magigutwira miti ya mitarakwa magwakire igongona makorwo moko mao me matheru wanakirwo igongona ni moko maitite thakame wanakirwo makanitha ni andu aganu wanakirwo igongona ni andu moraganite wanahotherwo indo thiini wa nyumba-ini yaku ciitwo Ngai theria moko ma andu aya theria meciria ma andu aya theria ngoro cia andu aya nigetha wigocithie ni tondu ni uri hinya ona ni tondu ni uri uhoti ndaria kirathimo iguru ria athuri aya magitua matua mega na marumu magwakira Jehova Ngai kigongona na miti ya mitarakwa iria Ngai athanite na makorwo nao mari arungaru ta mitarakwa iyo ya Lebanoni Ngai aromuririkana na amwike wega rekei twarie kirathimo iguru ria muthenya wa umuthi ni tondu Ngai he handu akugucururukitie na agagutigithukania na kirio ri thiini wakio muthenya wa umuthi no thikiriria kiugo kia Ngai uria kiroiga thiini wa First Chronicles maundu ma matuku ma tene ikumi na mugwanja riu kamuraini ka mugwanja maandiko maroiga atiriri na riu tondu ucio ni wega na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi mwathani arogocwo ndungata yakwa atĩrĩ na haha ũthikĩrĩrie mũno ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ Bwana asifuye sana Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩrĩrĩ ndakũrutire ciugo-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa a Isiraeli tuge amen nene na tuge mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩtũmana kũrĩ mũthamaki Daudi akĩmwĩra Daudi Daudi nĩ niĩ ndatũmire ũtige gũtuĩka mũrĩithi wa mbũri ngĩkwĩhokera State House nĩ niĩ ndatũmire ũtige gũtuĩka wa kũrĩithia rũru rwa mbũri ngĩkwĩhokera andũ akwa ũndeithagĩrie nĩ Ngai watũmire ũtige gũtuĩka wa kũrĩmia mabuti ũkĩhokerwo wabici yaku nĩ Ngai watũmire ũtige gũtuĩka wa kũhũragĩra andũ nguo Ngai agĩkwĩhokera ndungata ciaku cianake na irĩtu nĩ Ngai watũmire ũtige gũtuĩka wa kũrutaga wĩra wa nyũmba Ngai agĩkwĩhokera no ũgĩtuĩka mwandĩkani mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩhoke Ngai mũno na twĩrekererie guoko-inĩ kwa Ngai Ngai etĩkĩre gũtũruta ndoro-inĩ ĩno twĩ thĩiniĩ wayo gĩko-inĩ gĩkĩ twĩ thĩiniĩ wakĩo Ngai etĩkĩre gũtũruta ũrĩithi-inĩ ũyũ wa mbũri Ngai atwĩhokere wabici nene Ngai atwĩhokere mawĩra manene Ngai atwĩhokere maũndũ manene nĩ Ngai watũmire Daudi atiga gũtuĩka mũrĩithia wa mbũri nĩ Ngai watũmire Daudi atiga gũtuĩka mũrĩithia wa rũru nĩwe wamũrutire mũtitũ tondũ nĩ Ngai nĩwe watũmire atige gũtuĩka wa kũrĩithia mbũri Ngai ũyũ akĩrekereria hinya Ngai ũyũ akĩrekereria maguta kũgerera moko-inĩ ma Samueli na rĩrĩa Daudi aitĩrĩirio maguta agĩtigithũkanio na wĩra wa gĩko agĩtigithũkanio na wĩra wa kũnyararwo agĩtigithũkanio na wĩra wa rũthũro Ngai witũ akĩmwĩhokera wĩra wa gũtĩĩka
wira waku teo geteo wira waku lirikano moro na mwara wa ithe witu nekwenda gukwira rucini ruru rwa muthenya wa muthi ni ngai utumite utige kunyararika ni ngai uguthurite na agakwamura agakuruta kurimia-ini mabuti agakuruta wenji-ini wa marima agakuruta kiugo-ini agakurehe nyumba-ini ya uthamaki ngai arotuma uririkane kuria ngai witu akurutite kuria ngai witu akugeretie na uririkane na utie kuria umite ngai akirwo ngai akira Daudi ni nie ndatumire ume kiugo-ini kia mburi ni nie ndatumire ume githaka-ini ni nie ndatumire ume ruru-ini nie ni nie ndatumire na undu wa hinya wakwa ugitiga gucoka kuri ithagia ngikunengera ruru rwa andu ngikunengera meciria ma andu ni tondu ni ndakwihokete Daudi andu aingi manehokerwo maundu manene marutitwo ciugo-ini cia urithi marutitwo ciugo-ini cia mburi marutitwo ciro grazing-ini cia kurithia ng'ombe andu aingi manehokerwo maundu manene matigithukanitio na wira wi magigi matigithukanitio na wira wi giko no muthi uyu ni mariganiirwo wi uri bururi-ini wa Kenya ona wi uri bururi-ini wa Naja ririkana refwe okinyite ni hari na mburi iria warithagia ni ngai wakurutire ruru-ini ruu ni ngai wakurutire thina-ini ucio na riu ni ihinda ria kwaria ruci-ini rwa muthenya wa umuthi ngai ni twaigua na ni twataukwo niwe watumire tume ruru-ini ruru niwe watumire tume ciugo-ini ici ngai niwe watumire tume cioho-ini iria twohetwo nacio aingi aitu tutionekaga ta tungitiga kurima mabuti aingi aitu tutionekaga ta tungiohorwo cioho-ini cia kuhurira andu nguo aingi aitu tutionekaga ta tungiuma cioho-ini cia kwenjera andu marima aingi aitu tutionekaga ta tungiuma cioho-ini cia kwandikwo mawira maria mataheekete gitio no ni ngugutia muno we ngai wa iguru o we watumire Daudi atige kunyararika oime ruru-ini oime kiugo-ini kiria kiari githaka na undu wa maguta ma Samueli na undu wa hinya wa Ngai na undu wa utorania wa Ngai Ngai akiamura moko ma ndungata yake makinyita ruhia wega magithie magitigithukania Daudi na famiri ciao magithie magitigithukania Daudi na rejection iria geragira thiini wayo maguta maya makiruta wira magitigithukania Daudi nginya ona thina uria geragira thiini waguo muthenya wa muthi kwina maguta meru maria ngai ekurekereria iguru riaku maria ngai ekurekereria uturo-ini waku maria ngai ekurekereria muthiire-ini waku na wamamukira ukenetio ni ngai wamamukira winyihitie ngai ngai uyu ni egukuruta cioho-ini cia mathina ngai uyu ni egukuruta uru-ini uria wi thiini waguo kuri uthinikanitio ni andu anyu kuri uthinikanitio ni daimono kuri uthinikanitio ni andu aria matoi ngai Samueli ni ehaririirie na maguta make agoitiririe mutwe akurute ruru-ini rwa mburi ni tondu werekeire kurithia andu Jesu Kristo akamuhuro wa riuwa kiugo kia ngai oigaga agicera kuria iria-ini thiini athiire agikoraria Zebedi akimera ni ngumuruta thina-ini uyu tondu ndi na hinya na wathani ni ngutuma mutiga gutuika ategia thamaki no ni ngumutwara revo iguru muno mutuike arithia andu mutuike ategia andu wehoka ngai uyu muri na mwari wa ithe witu ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi thina ucio urakuria ni uguthira ruo rui thiini waruo ni ruguthira thina ucio uragera thiini waguo ni uguthira thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo nĩ megũtuĩka ma gũthenga gĩko kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩ ũgũtuĩka wa gũthambio tondũ maguta matiitĩka igũrũ rĩaku wĩ na gĩko nĩ ũgũthambio na nĩ ũgũthera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru ngai ũyũ witũ akĩra Daudi niĩ nĩ niĩ ndatũmire nĩ niĩ ndagũtigithũkanirie na ũrĩithia wa mbũri
nenie ndakorutire githaka nenie ndakorutire rurwini nenie ndakuohorire na undu wa hinya wakwa mothuri uyu mutumia uyu uratuika wakuohorwo muthenya wa muthi uratuika wakuohoka muthenya wa muthi ngai nieharirie gukuruta rurwini rou akorutio riithiaini wa mburi agutware revo iguru muno no niwehoka ngai na watuika wakuinamirira ngai ngai witu amurathime muno na ngai witu amwike maundu mega wega no tugi wa ngai irogia iguru rianyu irogia iguru ritu theini wa ritwa ria jesu riri nirio ihinda riaku wimenye na witaukwo no menye ni wagiriirwo ni kuririkana rurwini ruria urutitwo ni ngai ni akuririkana ruru ruria wohoretwo ni ngai wari murimia wa mabuti umuthi uyu ni gwaku urandikana wari mwenji wa marima umuthi uyu ni gwaku kurenjwo ririkana kuria woimire theini wa ritwa ria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru ngai aromurithia amuririkane na mumenyerere na wega wa ngai uikare iguru rianyu mutikareke turiganirwo ni ngai wathanire akiruta daudi kurithia-ini kwa ng'ombe urithia-ini wa mburi akimuruta githaka akimwerekeria state house akimwerekeria nyumba ya uthamaki onawe urarutwo kiara-ini urarutwo thina-ini uria wi thiini waguo urarutwo marima-ini maria urenja urarutwo kioho-ini kia muthemba wothe werekerio haria ngai urenda nawe urutitwo maundu-ini macio ririkana haria urutitwo ni ngai ucokerie ngai uyu ngatho ngai amurathime na amwike wega no tuguthii na mbere na kuhoya na no tuguthii na mbere na kuigua kiugo kia ngai mahoya-ini ma ruci-ini jesu amurithie na mumenyerere god bless you
Ino ni Theophilus TV, Murata Wagai. Timu ya tuli na yo studio gai ya murathime na mwike wega na niwega gai ya kurathime amurathime na mutora nilie netuthiite na bere wega uhoroini wa mahoya marusini na netuthiite na bere wega na kiugo kia gai na netuthiite na bere na tukaigua tiwega kuriganirwo tiwega kuwaga kuririkana kuria gai witu akurutite taririkana mundu ugwitwo Daudi ginya aciari ake ni mariganeirwo niwe ginya aciari ake matiamuririkanaga na nikio mamuturagia ruru nikio mamuturagia githaka areithagia mburi nikio mamuturagia kundu ataraikarania na andu araikarania na ruru rwa mburi na araikarania na nyamu cia githaka na nitukuona kiugo kia ngai thiini wa ibuku ria Samueli ikomina idhatha to Samueli wabere ikomina idhatha to kamuraini gai komi mwadhani arogoso Bwana asifiwe sana na gai wito ni muihoke ku na gai wito ni muigwatha maudu ini mothe na nijue maudu mothe meko watekeka ni todo wa gai to igire wa kamuraini aga Samueli wabere ikomina idhatha to leke to igire kamuraini gai komi na gai komi na kamoe oigwe uria Daudi akoragwo ariganeire ginya kanwaini gaciari yake mwathani arogocwo we nduriganeire ngai ni akuririkanite muthenya wa muthi ngai ni agutumire Samueli waku muthenya wa muthi nigetha guitiriria maguta agutigithukania na ruru rwa mburi akurute wirainyi wa ndoro akurute wirainyi ucio wonekaga tawe magigi akurute wira wa kiro ya kirathi giathi ngai akwambatirie tondu ena bata na uturo waku ndi thiini wa ibuku-ini ria Samueli wa mbere 16 kamuraini gai kumi lekei tuthome Bwana asifiwe sana Jesse akikihitukithiria ariu ake mugwanja hari Samueli nake Samueli akira Jesse atiri Jehova ndathurite aya Mwathani arogocwo Samueli akira Jesse we Jesse ruthiriria Jehova ndathurite ihe ici ciaku Jehova ndathurite ariu aya aku uri uriganeire kuria ndoro-ini uri uriganeire kuria ime-ini kuria mbura-ini kuria giko-ini kuria ruru-ini rwa mburi uri uranunga kiugo kia mburi uri uranunga gicoro kia mburi niwe uthuritwo ni ngai Jesse uri uranunga gicoro niwe uririkanitwo ni ngai uri uraikarania na mburi kuria githaka uri uraikarania na thenge na mburi cia mitheba yothe uri uragiana na nyamu githaka niwe uririkanitwo ni ngai no cio niwe ngai arenda kuruta kiugo-ini giki kia mburi nigetha mwambatirie Jesse ndaririkanaga uria muri atariye Jesse ndamenyete uria ngoro ya muri itariye ndamenyete uria etanitio na ngai ndamenyete uria etanitio na muthamaki wa thamaki no ni ngwenda gukuririkana gukuririkania andu mana kunyarara magikuhe wira uria makuheaga andu mana kuhuthia magikwandika wira uria makwandikite andu mana ndago gwika matharau magikunengera mishara no ni ngukwira na andu anyu no makorwo matakui andu aitura no makorwo matakumenyete no igoro ni rigutumana ni tondu waku tondu Samueli ni muharirie oke na ruhia rwake ruihuire maguta agutigithukania na kihumo giaku tondu gitiragutaukwo tondu gitirakumenya muru na muri wa ithe witu ndukae kuriganirwo ni kuria ngai witu akurutite uyu ngai witu niwe utumite ume kiugo-ini kia mburi uyu ngai witu niwe utumite ume gicoro-ini kia mburi uyu ngai witu niwe utumite
ume bibi neshiaboli oyo gai wa Israeli newe otomete ume gedaka narewi hidane ikinyu liri aliheane toane gai liri aliabararete yone gai liri agai witwe kuihokeire nigetha kurutage coro inekeu tiga gukua ngoro ni wiro uri urutaga gai ni egutuma utuike mwandikani gai ni egutuma kinyara vo igoro muno ndugakue ngoro ni uria wikaga muru na mwari wa ithe witu Jesse ona Samueli akimenya ni kuri no ndu wigwake mucie akimenya kwi no ndu muhiyo wigwake mucie no ni ngutiya gai wa igoro tondu Jesse meciria ini make athire maratathi ini ma ciana ciake uria ithomete na uria ciina ma PhD uria iretwo ma professor uria iretwo ma dagitari uria iretwo ma engineer no Samueli daraigua Samueli darathikiriria Samueli ona darona uthaka wa ihesi ya Jesse no Samueli arona utungata uria wi thiini wa githaka Uthini kanetio ni family, uthini kanetio ni itora, no gainewa watu mire Daudi, oimegitha kainekeu. Hidarege kinyamuru na mwale wa ithe witu. Jesse, akiulio ni Samueli, dole na mwana ogi otigetie. Akimwela aya neonyo nagamari ya dhaka, aya neonyo nagamaro ya kakirugamo. Aya neo nyonaga magereire mbere ya ndu aya neo magithie wafisi gutire wafisi magegucambithia aya no ngimaheweira marutaga kihinyio tondu kirugamo ni marugamite wega thuti ni moye kwihumba wega andu aya ona ni moye kwaria andu aya ona matitaga ruta Samueli agikorwo ndaraigua Samueli agikorwo ndaranyita tondu ihinda ria Ngai ria ikinyu ria gutigithukania Daudi Lia gotigitho kania Daudi na roru rwa mburi ihinda ria kuria kinya lia gotigitho kania na roru rwa mburi mundu uri otumitwo kuriwe ari munabii wa Ngai de kuigua famile cianyu de kuigua andu ari ikari aku de kuigua andu aria mwitanitio nao de kuigua andu aria muceraga nao tondu matumake ni mathinge matikae kuigua matuhuhu None mato mahingurĩtwo nĩgetha maigue mũgambo wa Ngai na mathĩkĩre mũgambo wa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ihinda rĩgĩkinyio nĩ Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga Jesse akĩhĩtũkithĩria ihĩĩ ciake ciothe maitho-inĩ ma Samueli no Samueli ndacionire maitho make matiahingũkire kũrĩ ihĩĩ cia Jesse tondũ tiwe watũmĩtwo Kuriyo ni Jehova Ngai, mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngai, ni ukuma gikoini kiu, ni ukuma roru-ini rou, tondu kwina kuria Ngai akwerekeirie, ona thoguo ageria kuhinga, ona nyukwa ageria kuhinga, gutiihotekeka, tondu ihinda ni ikinyu, urutororwo kiugo-ini, urutororwo roru-ini rwa mburi, uguo niguo iguru riathanite. Noguo niguo Ngai witũ aroiga tiga kũrĩra nĩ mathĩna macio wĩ namo Ngai nĩ atũmanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atũmanĩte rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ atũmanĩte ũrutwo wa mũrũ na ũitĩrĩrio maguta nĩgetha werekerio kũrĩa Ngai witũ arenda ũkamũtungatĩre nĩgetha werekerio irĩma-inĩ ũkarutĩre Jehova magongona nĩgetha werekerio ngurunga-inĩ ũkohore arĩa mohetwo tiga kũmakio nĩ aciari aku ona makũhingĩrĩria ona maneana arĩa matuĩtwo kwao ona maneana arĩa maciarĩtwo kwao tiga kũmaka Daudi ndaramenyekana maitho-inĩ ma Jesse no nĩwe wamũciarĩte na nĩwe wamũtũmĩte rũru athiĩ akarĩithie mbũri nĩ ngũtĩa Ngai wa igũrũ na nĩ ngũtĩa Ngai wa Isiraeli tondũ ariũ a Jesse mahetikithagĩrio maitho-inĩ ma Samueli no Samueli ndamonaga mahetũkagĩra rũhĩa-inĩ rũrĩa Samueli anyitĩte mahetũkagĩra rũhĩa-inĩ rũrĩa Samueli anyitĩte no nĩ ngũtĩa Ngai wa igũrũ tondũ rũtiainamĩrĩire harĩ ariũ a Jesse arĩa matathurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtoĩkaine na ũrĩa wathinĩkanĩtio ihinda rĩrĩa rĩakinyire rũhĩa rũkĩambĩrĩria kũinaina
Loheyaro kia bereria koinaina. Loehare iria goita maguta. Loehare iria korekereria maguta. Netado Jehova gai. Uhoroyo nea urekere iria naka uheana. Tiga komaka. Nego zineka niokoreo zineka netio. Tiga komaka. Neruwa loreao iguizetio. Tiga komaka. Nego teo koreo teto. Tiga komaka. Neri Jackson ilio geraga zeinio asio. We muru na muare wa ithe witu. Nejo ya siyari ya kumati kwedaga. Mami wa nyuda kwedaga. Todo wago tuwete kuwa mothuri wake. Otuwete wa madhai nilo. Nejo edage kweda. Todo wa hika mosio sio. Madhai nilo ni ya muheri ziri ya muno. Oguwa doge dhuruwa ni ya siyari. Ona doge dhuruwa ni ya duwa famere. No igoro nelego dhurete. Igoro nelego tomane ire. Nejo edoge eduo. Todo tuwete wa fadhai nilo. Nani agari ziri ya famere yo kodo kweruo. Tiga komaka, igoro nerego tomaneire, lo sine loro amudanya omode, gaini akoliri kanete, gaini akohotaneire, gaini akete adomuega, no kugera ragatagate ine, kare amosianeiru onao, makia dagana mate kweda, o kugera ragatagate ine, kare amuetaneti onao, makia dagana mate kweda, asiali akunemeko higoria maidowega, Ona nemego koroa makeruta oira. Moigi aya nedo omidhetie. Aya nedo arete dhukuru. Oyewe na diploma. Oyewe na digiri. Oyewe na PhD. Gotira makania. Tisio idhure etuo. Nekole kere ya gedhure etuo negai. Nekole kere ya kiamure etuo negai. Nekole kere ya kihaya neirwa igoro. Nane kio gai ya reda kiamuro. Nigeza asoki ya keruta gedhaka. Ario na alia idha witu. Kigo kia gai nekiega. Nago tire hede kego sajia kana kegaloroke. Wega wa gai wito ne muega. Dole hede kego sajia kana ogaloroke. Wehoka kuwa gai wito ne muega. Dole hede kego sajia kana ogaloroke. Kigo kia gai olea tuete ketie. Go tire hede kego sajia kana kegaloroke. Zeino wale toalea Jesu. Made koma koigate rere. Zeini ewa ifukulia First Samuel. Chapter 16. Kamura inigai komina kaire eveni. Jesse agekiheto kitheria ario ake mugwanja hari Samueli na ke Samueli akira Jesse atire Jehova dathurete aya Jehova damurete aya Jehova damurete gizomo Jehova damurete ishoka Jehova damurete othaka wa mwire Jehova damurete mwehumbire aya gotirio na mwe muthure Jesse Aya gotirio na mwe mwamure Jesse. Aya gotirio na mwe otetwo ni iguru. No ne kuri umwe otetwo ni iguru. Na newe Ngai arenda akinyanirie ihinda ria kumuitiriria maguta amutigithukanie na roho wa rejection amutigithukanie na roho wa rumena roho wa ruthuro. Newe Ngai arenda aitiririo maguta amutigithukanie na roho wa gicoro na roho wa ciugo cia mburi niwe Ngai arenda aitiririo maguta amutigithukanie na kuhurwo ni mba na imere ya rucini agithie kurithia niwe Ngai arenda aitiririo maguta atigithukanio na ciugo cia mburi ohorithanio na mburi ehokerwo kurithia andu ehokerwo gutungata Ngai Ngai uyu uturaga muoyo Nio twehokagira maundu manene nio twehokagira maundu mega twahoya gutherio na kuamurwo niwe we wamurire Daudi ukimu akihitukira moko ine ma Samueli ona ithia amuregete na kaga kumuneana nejoe we Ngai ukuneana thuri aya ukuamura atumia aya na nakena iretu na ciana nyinyi mahitukira moko ine ma Samueli Merathimirwo na mamukira kiria kio Merathimirwo marutwo gicoro-ini marutwo gikoine kia mburi Merathimirwo marutwo kiugo-ini kia mburi Merathimirwo marutwo cioho-ini cia mathina aya Merathimirwo ni Samueli marutwo ruo-ini rwa mathina thiini wa ritwa ria Jesu ndohora athuri aya mwathani Dohora tumia ya Ngai witu. Dohora na kena iretu. Ona ciana nyinyi. Ndari akirathimo igururi yao.
Roshine roro wa muthenya wa muthe ngetekia tirire ngai aya mari arege aya mari amene aya mari atindekiririe magakinyio kona ini no tondu wetagwo ngai tondu wetagwo kihoti ona mare huo mbere ya maitanereria wa maguta aya matiri ya muruo uri uri ya muruo ni uri uri enda kuruta githaka ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno we niwe ngai witu we niwe hinya witu we niwe mwihoko witu we niwe thayo witu ni ndagutia muno ni kunyarara ihe cia jesi ni kunyarara ihe iria ciatiitwo mucii ngai wakwa mwathani wakwa uri utari mutiikanu ukimwamura na ukimuitiriria maguta ti itheru we niwe ngai ti itheru we niwe hinya ti itheru we niwe uhoti ni ndagutia ni ndakwinyihiria ni ndakunenehia ni ndakugoca muno ni tondu wa uthingu na utheru waku tondu we ndugaruragwo ni mundu we ndungigarurika nduonire uthaka wa ihe cia jesi warothereirie ngoro iria mwanyitanite nayo ngagutia muno ni tondu wa daudi ngagutia muno ni tondu wa utugi waku ritwa riaku rirotugira wewe ngai hamwe na ithuĩ wewe ngai hinya witũ wewe ngai mwĩhoko witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. No tũgũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwa Daudi. Ũiguo ũrĩa menekete kwao mũciĩ. Ũiguo ũrĩa atatĩĩkanĩte gwake mũciĩ kwao mũciĩ kũrĩa aciarĩtwo. Na nginya ithe ndamuonaga te mwana wa mũciĩ ũcio. Ona korwo hĩndĩ ĩyo ciana nĩ ciaciaragwo nja ya kĩhiko kũngĩatuĩkire Daudi aciarĩtwo nja ya kĩhiko nĩkĩ ataratuĩka mũgai wa nyũmba ĩyo na nĩkĩ ara face rejection. Ngai witũ amũrathime. Aya matiahanaga agĩkũyũ arĩa atumia meragwo mathiĩ magaciare nja nĩgetha gwakorwo kwĩna ũrogi mũciĩ kana kau gaiwo nja gatigare. Mwathani arogocwo. Ngai arotua ũhora ciohoinĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga ikũmi na kamwe. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesi atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wakĩhinga nda na atĩrĩrĩ erũru. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ aririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli nake ndaratigithĩria akĩũria Jesi, Jesi, ũrenda kũnjĩra ihĩĩ ciaku ciothe ci haha? Ciana ciaku ciothe ci haha, mũndũ wa Ngai? Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũririkana. No ũriganĩre kanua-inĩ ka mũciari, no ũriganĩre kanua-inĩ ka andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, no ũriganĩre kanua-inĩ ka andũ arĩa wananyitĩrĩra na wanateithia, no ndũngĩriganĩra kanua-inĩ ka Ngai. Ndũngĩriganĩra kanua-inĩ korĩa ũgwĩte rũhĩa agĩũka gũkũrathima. Wanariganĩra matũũra-inĩ ona ndwĩtagwo iruga rĩgĩtanwo. Wanariganĩra matũũra-inĩ ona ndwĩtagĩrwo mohiki nĩ kũrĩa mũno. Tiga kũmaka na ũtige gwĩtigĩra. Ndũriganĩire igũrũ nĩ rĩkũririkanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No ũriganĩre tondũ wetwo iruga-inĩ ũthiaga na ciana ciaku ciothe mĩrongo ĩrĩ mũkainũka mũhũnie. Tiga kũmaka. Ũrariganĩra maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ũrariganĩra maitho-inĩ ma andũ athĩ, no kiugo-inĩ kĩa Ngai we ndũriganĩire. Ũthamaki-inĩ wa Ngai we ndũriganĩire. Ũnene-inĩ wa Ngai we ndũriganĩire. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai ithe.
ngai murio na ngai roho mutheru wigocithie unanaine wa ngai utiwa matuini utiwa nethi yathetwo ni iguru tondu maithaine ma andu anyu anariganira maithaine ma arata aku anariganira maithaine ma andu aria mutwaranaga nao anariganira kanuaine karia maguciarite wanariganira no ndukuriganira guoko-ini kuari uri uhoti ndukuriganira guoko-ini kuari uri hinya ndukuriganira guoko-ini kuaria wakumbire urotura uririkanitwo ni ngai na ihinda riri uraririkanwo ni ngai ni egukuruta gicoro-ini ni egukuruta ndoro-ini ni egukuruta giko-ini kia mburi we ndukunuga mburi ringi ndukunuga thenge ringi ndukunuga ndurume ringi tondu ni utumanirwo ume giko-ini giki ugocithie ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ndukunuga giko ringi ndukunuga githaka ringi ndukunuga ruri rwa mburi ringi ni tondu ni utumanirwo ngai agutigithukanie ngai akweheranirie na ruri ruru rwa mburi we niwe Daudi wa muthenya wa umuthi we niwe Daudi uria wamuritwo muthenya wa umuthi tondu ngai ena bata nawe meciria ma ngai witu unene wa ngai witu urogia iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu muru wa ngai uria we iguru muno kiuria gikiuma kanua-ini ka mundu wa ngai Jesse ngwenda gukuria atiriri muru wa ithe witu muthuri mwega muhonoku wa kanitha chairmani wa kanitha mundu utagayukanagia ciana mundu utatiagira andu mauthi ngwenda gukuria atiriri mundu we ciana ciaku ciothe ni ici ihe ciaku ciothe ni ici mwathani arogocwo ni ndaririkana mundu wa ngai ni ndaririkana Samueli ni hari ungi wiruru na ni ariganagira maingi ni hari ungi wiruru na ngandakoragwo meciria-ini makwa no ngorwo itari meciria-ini maku wi muciari no ndi meciria-ini ma ngai no ngorwo itari meciria-ini ma arata no ndi meciria-ini ma ngai ndi ruru-ini ngirithia ni ndaririkanwo ni ngai ndi ruru-ini ngiruta wira uria hetwo ni baba Jesse iguru ritiagire kundirikana ndi ruru-ini ngirithia ihe cia maitu ciikarite kuria mihirito-ini ikihihia mbembe na waru ngai ni andirikana ndi heho-ini ngai uyu waririkanire Daudi ngai uyu warokuririkana gutiramakania uria ureka gutiramakania kuria uikarite gutiramakania kuria uri no ngai uyu waririkanire Daudi ari ime-ini ria ruci-ini arokuririkana ngai uyu watigithukanirie Daudi na ureithi wa mburi ngai uyu warokuririkana ngai uyu warogutoranĩria ni tondu ni ngai ni uriganĩire meciria-ini ma thoguo muguciari ni uriganĩire meciria-ini ma nyukwo muguciari ona akuĩte nda yaku mĩeri kenda na agaguthinĩkania kũrĩa gĩthaka no iguru ni rĩa kũririkana muthenya wa umuthi iguru ni rĩa kũririkana rũci-inĩ rũrũ wega wa ngai ũrogĩa iguru rĩaku ũtugi wa ngai ũrogĩa iguru rĩaku ũnene wa ngai ũrogĩa iguru rĩaku tondu ni ũririkanĩtwo ni ngai ni ũririkanĩtwo ni mũtũũra muoyo na nĩ egũgũtigithũkania na thoni icio ũgeragĩra thĩinĩ wacio ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo iguru nĩ rĩgũgũtigithũkania naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki ngai witũ amũrathime athuri aya na atumia aya inyuĩ mwanariganĩra matũũra-inĩ inyuĩ mwanaingatwo kwanyu mĩciĩ gũkĩgayanwo mĩgũnda gũkĩgayanwo indo aciari makuĩte ũkerwo ndũngĩgaĩrwo ndũrĩ wa mũciĩ ũcio ona wahikĩtwo nawe tiga kũmaka ona wakorwo wĩ Jefitha wa mũciĩ iguru nĩ rĩkũririkanĩte ngai nĩ akũririkanĩte ngai nĩ agũtũmanĩire na nĩ ũkuonekanĩrwo mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo nĩ ũkuonekanĩrwo maguta-inĩ ma Samueli nĩ ũkuonekanĩrwo wamũrani-inĩ ũrĩa ngai arorete kwamũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wamũrani-inĩ ũyũ ngai nĩ egũkũririkana wamũrani-inĩ ũyũ
Ngai niegogoteithia wa murani ni uyu utoka ni uguka moko ine maku tondu ni kurutwo urarutwo thina ine wa murani ni uyu ni ukuhonio nginya kanua gaku utiga gucoka guitaruta no tiga nginya gucoka gutondoira tondu maguta ma Samueli marutire wira ucio wothe thiini wa Daudi ndaitire ruta ringi ndonire thina ringi damene kire rege ne tondo wa maguta ma mundu wa ngai tiga gwetigira igoro ne rikuririkanite tiga kuriganirwo ne kiugo kiria wari ithagia tiga kuriganirwo ni githaka kiria wetirwo we theinie wakio ririkana kwe ngai matuine na kuri uhotani wa ngai letwa ria ngai witu lirogocwo ngai witu amurathime na mweke maundu mega Zaino wale tuwale ya Jesu. Jesi, ona aligane ilu wane morio. Ona teko lirikana Daudi. Igorone lea mori likanaga. Weona weo ligane ila kulea wana ligane la. Igorone lea kulirikana. Utorani ya wagai wito. Niokuwa nekana igorone yaku. Utorani ya wagai wito. Niokuwa nekana igorone yaku. Hinya wagai wito. Niokogea igorone yaku. Loshine lolo gaini ya kulirikanete. Loshine lolo gaini ya kulirikana. We waligane ile getada ineki ya merimu. Amokera kohona zeine wale tuwale ya Jesu. Amokera kuwa horo. Mazena inema ya waligane ile zeine ya wamo. Agene mazine kanilio ne eduari. Agene mazine kanilio ne azuri yao na atumi yao marwara. Agene mazine kanilio ne asiali yao marwara. Agene mazine kanilio ne sianasi yao siyaro marwara. No kwe gai matuine wakago kulirikana na kogotigitho kania na zeno siyo wede inio aguo gai witu alomu radhima gai witu alomu lirikana gai witu alomu tona neria murotora mulirikane tuwane gai murotora muhota neiluwane gai wega wa gai urotora igorore anyu kigokia gai kiromu togolia otugi wa gai uromu togolia wehoka kuwa gai uromu togolia Dayo wa gai uroge igorore anyu mure alirikane na guoko kwa gai uliotoraga muoyo atumanite na guoko kwa Samueli kunyitite maguta maguta maroigane kwa muru uramuruo utigithukanio na mathina utigithukanio na rejection utigithukanio na maruo utigithukanio na thina wa kanua wa guitaruta kanua gaku karungare ni tondu ni igoro ritumanire Onawe muturire waku ni ukurungara muturire waku ni ukurugama ni tondu ni ngai utumanite iguru riaku ni ngai utumite iguru riaku ni ngai ujaririe iguru riaku ati muturire waku ni egukuruta kiugo-ini ni egukuruta thina-ini ndukae kuriganirwo ni haria ngai witu akugereirie na haria ngai witu akugeretie na haria akurutite thiini wa ritwa ria ngai ithe Gai moriu na gai roho mutheru. Jokere rege kamra ini gai kumina kamwe. Nigetha uigue wega. Bwana asifiwe sana. Hideo Samueli agekiulia Jesse atere. Tathikiriria. Isi anasi ya kusio the ireha. Mwadha ni ya rogo osuo. Na kea kiuga o. Nehatigarete ole ya wake higada. Na aterere. Eluru. Mwadha ni ya rogo osuo. Samueli agekira Jesse atire lekania agerwo niundu tutikarathi onginya abeoke mwathani arogocwo kirindigiti karathi onginya muthamaki akinye kirindigiti karathi onginya mwene kuheywo goci akinye onginya mwene gutiithia akinye ona na kire monekaga mari abata matikarathi nginya Daudi akinye Zaino wale tuwale ya Jesu. Ona weadu ni mego kubatithi ya maretua. Niogu etuwa madam. Niogu etuwa sa. Nadwale marago zine kania. Oginya wabi okinye. Nogu wa mare ikarathi. Nane mare luta oira. Mwiga modu wa gaini ya kinya. Mwiga modu wa mure tuwane javane ya kinya. Gai ya romu razi manamu ekewega. Na motora nilio tugine wake. Noto kuthi na pere na mahoya marosini. Tuwezeine wa meta boine ya Theophilus TV. Gai witu wa rongu nazima na mwekewega. God bless you.
Theophilus TV Murata Wagai. Kuri amunyarare tuo muro wa barario muno na kuri agai witu amuneyanite mokoine ma Samueli nigetha muamure na muitiriria maguta amutigithukanie na thigithigi ici ciho nigetha hinya wa ngai witu wonekane aigito magia no imira na no makoro mekite maundu manene muno no ni tondu wa ruthuro rwa mecie ni tondu wa rumena rure mamenetwo naruo ni tondu wa guthinikanio ni aciari na ni tondu wa guthinikanio ni kihumo giaku ugakorwo uturaga uterethaga ta ngari kuri mbura aingi aitumana rumo na irumiditu aingi aitumana rekerio migambo miritu no ihinda ni ikinyu o ta riria riakinyiriria mundu uyu wa ngai ugwitwo Daudi likinyitio ni ngai kugerera moko-ini ma Samueli igoro rigatha na Daudi athiagethwo nethwo nionekire mwathani arogocwo ngai akira Daudi riu niene nie ndatumire na nie nderekeirie Samueli gwa thoguo nigetha akurute rurwini rwa mburi nigetha akurute kiugo-ini gia kuriithia nigetha akurute rurwini rwa kunyararwo muthenya wa muthenya ukuma rurwini ruru rwa kunyararwo rwa kumeneka rwa guthurwo thiini wale twaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru wihoke ngai mutura muoyo wihoke ngai uyu utacenjagia wihoke ngai uyu utagarurukaga ngai uyu uikarire giti giothingu na giotheru ririkana Daudi aririkanirwo ruru aririkanirwo githaka aririkanirwo imeini aririkanirwo gicoro-ini kia mburi tondu kwi ngai onawe kuririkanirwo kunyararo-ini kuu kumenekaini kuu nikuo kuririkanirwo na nigetha ngai acoke akuririkanie kuria kurutite nigetha ndukae kuriganirwo na ndukae gwitira ngai ngai wa muoyo akurathime na gwike wega we muthuri uyu we mutumia uyu mwanake uyu muiritu uyu mwana munyinyi we turanyitanira nawe mahoya-ini ma ruci-ini gutiramakanio thinikanitio nginya ha ndukae kuriganirwo ni kuria ngai witu akugereirie ndukae kuriganirwo ni kuria ngai witu akurutite ndukae kuriganirwo kwi hindi wanyararitwo nginya kwanyu ona kwi hindi utangiekeire aciari aku undu ni tondu wa uria makunyararite no ngai uyu umuthi ni akuheithitie gitio na twatigirira mundu ugwitwo Samueli ni athana na ni atumana mwanake ucio nyararitwo ni athiagirwo mwanake ucio tendekete ni athiagirwo na Samueli akiheana order na order ya tari uyu Jesse ndugaikare thi nginya mwana ucio akinye haha ihe ici ciaku itigaikare thi nginya mwana uyu waku akinye haha ona nie ndigũikara thi o nginya riria riuka mwathani arogocwo andu aria makunyararite na aria makumenete matigũikara thi o nginya riria urihitukira mbere yao no maritumura kanua kao moige uyu ni ngai uteithagia andu ake uyu ni ngai wabararagia andu ake uyu ni ngai unenehagia andu ake tondu ihinda ni ikinyu mwathani arogocwo muno madiko makoiga atiriri kamuna ni gaikumi na kamwe ni getha nyingire gaikumi na igiri ni nyenda gucokera hanini ni getha ukanyita hindi iyo Samueli agikiuria Jesse atiri I ciana ciaku ciothe iri haha nake akiuga uu ni hatigarite uria wakihinga nda na atiriri eruru mwathani arogocwo Samueli agikira Jesse atiri bwana asifiwe sana Samueli agikira Jesse atiri riu ni watho kuma anointing-ini ya ngai ni watho kuma maguta-ini ma ngai ni watho kuma authority-ini ya ngai Samueli agikira Jesse atiri lekania
agiruo mwatha ni yarogo suo niundu tutikarathi o ginya abe oke lekani agiruo mwatha ni yarogo suo niundu tutikarathi o ginya abe oke Bwana asifiwe sana niukuririkanwo ni ngai nawe ndukariganirwo ni ngai ndukariganirwo ni kuria umite ndukariganirwo ni ngai utumite ume bururi-ini wa Kenya uthie bururi-ini wa ugeni ukagocithie ngai ni ngai wakurutire ndoro-ini ni ngai wakurutire giko-ini ni ngai wakurutire rumena-ini agigukinyia hau agukinyitie ririkana mundu ugwitwo Daudi ndaririkanagwo nginya ni andu ao aririkanirwo ni iguru nigutiya ngai uyu ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga nigutiya ngai wa Isiraeli uyu waigire kurugamwo na kurugamwo ceni na maundu mothe marugamio na gutikagio andu urathie na mbere o nginya riria muthamaki ugwitwo Daudi arikinya ihicia Jesiti amenyaga ona itia taukagwo ona itia menyaga guo ne kuga atia no riria maguta maitikire niguo mamenyire guo ne kuga atia niguo mataukirwo ni Samueli niguo mataukirwo ni Daudi wao makirigwo kae Daudi wa muthembo uriku oima githaka no ka tuhituka oima ndoro-ini no ka tuhituka oka kinungaga mburi no ka tuhituka ni ngutiya ngai uria uikarire giti gia thingu no theru uria wa ma tondu gutiramakania ndoro yaku ikinyite nginya ku ni kuri ndoro ciao ikinyite matu ni kuri angi ndoro ciao ikinyite maniuru ni kuri angi ciao ikinyite maru ni kuri angi moimira na magambut no uguo ri noguo tariĩ niguo wakinya moko-ini ma Samueli noguo noguo gutiwo tariĩ uguo noguo kwambarario tariĩ noguo noguo kunenehio tariĩ gutekumakania kirindi gikuga atia ni kirugamite gigwetereire na riu ihinda riri matirona ndoro ihinda riri matirona kiaga kia mburi ihinda riri matirona bibi cia mburi ihinda riri matirona gicoro marona mundu wetereirwo ni mundu wa ngai marona mundu wetereirwo nigetha aheanwo uhoro wake na ni kwamenyekaga Isiraeli Samueli ari munabii umwe wa aria matari itheru umwe wa aria mari ngwataniro njega na ngai ritwa ria ngai witu rirogocwo onawe wi murathime ruciini ruru wi muririkane ruciini ruru ni utumanirwo ruciini ruru thu ciaku ciothe ni ikurugama cieterere ukinye thu ciaku ciothe ni ikurugama cieterere uke na ira irakumenaga ni mwihumbire umuthi uyu itikurora mwihumbire ira iroigaga ni uranunga kiaga kia mburi umuthi uyu itikuigua muruki wa kiaga kia mburi ni kwirorera irorera wega na maitho macio cione muthamaki uyu watigithukanio na gicoro uyu watigithukanio na kiugo kia mburi uyu watigithukanio na ruru rwa mburi ni gweterera metereire mone uyu watuika wa guthie maundu-ini mega na kwao gutiri andu mathomete uyu watuika wa kurugamia ngari kwao nja na gutiri mundu wina githomo kwao uyu watuika wa gwakira muciari wake na araturite kanyumba-ini ka ndoro thu ni ikurugama irore ni ikurugama igucuthiririe na ni igukuona wega we muru na mwari wa ithe witu ni igugutaukwo wega na ni ikumenya ni maguta ma Samueli ni ikumenya ni maguta ma Ngai ni ikumenya ni iguru riathanite ni ikumenya ni ihinda riaku Ngai agutigithukanie na ruru rwa mburi ni megutaukwo wega ona mona wikirite nguo ndarukangu ni mekumenya ni ihinda riaku ria gutigithukanio na ruru rwa mburi ihinda rigikinya ria Moridekai gutigithukanio na heho yake hingo-ini ihinda rigikinya thu yake gwitwo Hamani ikirorera Moridekai akiambarario ikirorera Woshimeni akinenehio ikirorera Woshimeni agikirwo kiara gicuhi kiara na agikirwo githigi uthamaki thu gwitwo Hamani ndiairire maitho
nigetha yone Moridekai wega aikareire barathi agithiururukio bururi wothe gukiranwo na mugambo munene o niguo mundu uria wendetwo ni Ngai atiithagio uguo noguo Daudi atiithirio maithoini ma aciari ake o niguo Daudi atiithirio maithoini maria maciaranirwo nake o niguo Daudi atiithirio akirutwo rũũru-inĩ rwa mbũri onawe nĩ ũgũtĩithio nĩ Ngai onawe nĩ ũgũtĩithio nĩ igũrũ nĩ tondũ nĩ rĩkũririkanĩte Ngai witũ akũrathime Ngai witũ agwĩke wega Ngai witũ akũhotanĩre tondũ nĩ ũririkanĩtwo nĩ Ngai tondũ nĩ ũririkanĩtwo nĩ Jehova Ngai witũ arokũhotanĩra mũno atĩ hatirĩ rekaniagĩrwo nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya mbĩoke rekaniagĩrwo o ũguo atariĩ tũtikũmaka o agĩitaga rũta tũtikũmaka o atarĩ kĩene maitho-inĩ maku Jesu niĩ ndikũmaka o ũguo atariĩ nĩoke guo na niĩ ndigũikara thĩ na inyuĩ mũtigũikara thĩ tũtarĩkĩtie igongona rĩa Ngai tũtarĩkĩtie gũtĩithia ũrĩa Ngai witũ arenda atĩithio rũciinĩ rũrũ mũrotĩithio nĩ Ngai mũroririkanwo nĩ Ngai athuri aya mũroririkanwo nĩ Ngai atumia aya mũroririkanwo nĩ Ngai anake aya airĩtu aya na ciana nyinyi mũroririkanwo nĩ Ngai mũroteithio nĩ Ngai ũyũ ũtũmĩte mume kiugo-inĩ kĩa mbũri mume ũrĩmia-inĩ wa mabuti ũyũ ũtũmĩte mume ũtui-inĩ wa macani na mume ũtui-inĩ wa kahũa nĩ Ngai ũmũririkanĩte na mũtikae kũriganĩrwo tondũ nĩwe ũtũmĩte mume kiugo-inĩ kĩa mbũri Moridekai agĩtĩithio nĩ Ngai Hamani eroreire onawe ũgũtĩithio nĩ Ngai thũ ciaku ciĩroreire mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩtĩithio nĩ Ngai thũ ciake ciĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrotĩithio nĩ Ngai rũciinĩ rũrũ ũrotĩithio nĩ Ngai ũroririkanwo nĩ igũrũ nawe Ngai arokũririkana agwĩke maũndũ mega na ndũkae kũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũgĩrĩte gĩthaka-inĩ nĩ Ngai ũkũgĩrĩte ruo-inĩ nĩ Ngai ũkũgĩrĩte rũmena-inĩ agakũhanda handũ hega na andũ matiikara thĩ megũikara makwĩroreire megũikara metereire mone ũrĩa Ngai arenda nawe kwĩ Ngai matu-inĩ ariũ na arĩ a ithe witũ ũkũndĩithia Ngai ũkũndĩithia Ngai ũgũtĩithia nyũmba yakwa Ngai ũgũtĩithia wĩra wake Ngai ũgũtĩithia thuri aya Ngai ũgũtĩithia atumia aya Ngai ũgũtĩithia anake aya Ngai ũgũtĩithia airĩtu ona ciana cianake na cia airĩtu tũhĩ na tũirĩtu Ngai nĩ ekũmũtĩithia gũtiramakania ũciarĩirwo kũ gũtiramakania umĩte bamĩrĩ-inĩ ĩhana atĩa no nĩ ũgũtĩithio nĩ Ngai nĩ njũĩ aciari aku matiũĩkaine ona matiũĩkaine nginya nĩ athuri a mĩta ona matiũĩkaine nĩ macibũ na mahendimeni ona thoguo ndangĩetirwo gũthĩnja-inĩ gwa thuri tondũ nginya ona kahiũ ndarĩ no thũ nĩ ikũrũgama ciĩrorere ũgĩtĩithio nĩ Ngai thũ nĩ ikũrũgama na itiikara thĩ ciĩrorere ũkĩgocithia Ngai no kĩgocithio nĩ Ngai ũkĩnenehio nĩ Ngai ũkĩamũrwo nĩ Ngai Ngai agĩkwambararia ũguo thũ nĩ ikũrũgama ciĩrorere ũgĩka maũndũ manene gũtiramakanio nyarirĩtwo atĩa no thũ nĩ ikũrũgama na gũtigũikarwo thĩ tondũ nĩ yonda kuma kwĩ mũndũ wa Ngai Jesu ndũkae kũnoga nĩ njũĩ rĩu mahĩndĩ nĩ mekwambĩrĩria gũtura nĩ njũĩ rĩu mũgongo nĩ ũkwambĩrĩria gũtura waigua nĩ Daudi wetereirwo no gũtigũikarwo thĩ mũthamaki atakinyĩte gũtigũikarwo thĩ ndungata ya Ngai ĩtakinyĩte gwĩtwo Daudi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha onawe gũtigũikarwo thĩ andũ matamenyete nĩ Ngai ũkwendete nĩ Ngai ũgũthurĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte nĩ Ngai ũgũtĩĩte gũtigũikarwo thĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha gũtigũikarwo thĩ nĩ thũ ciaku itamenyete.
Jehova niwe ngai ritwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Amen. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Gĩthire. No tũthiĩte wega mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai witũ no athiĩte na mbere na gũtuonekanĩra. Ngai witũ no athiĩte na mbere na gũtũhotanĩra. Na nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ Ngai ũtũmĩte tume ndoro-inĩ. Nĩ Ngai ũtũmĩte tume gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe. Nĩ Ngai ũtũmĩte tume kiugũ-inĩ kĩa mbũri, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Samueli. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16, tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, tondũ Samueli nĩ era Jesii arekanie kana atũmane mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩrwo na athwo, erwo matigũikara thĩ o nginya rĩrĩa mũthamaki Daudi arĩkinya. Kamũra-inĩ ga 12 karoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtigagĩthiĩ mũno, agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho ugai yemeni, nake agĩkorwo arĩ mũtune ugai yemeni, na akagĩra gĩthithi agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Nĩ ũgũthakara andũ a itũũra rĩaku moranie ũũ nĩ atĩa. Nĩ ũkũhumbwo riri wa Ngai. Nĩ ũgũkorwo werũhĩtio wega nĩ Ngai, ũtunĩhĩtio wega, ũthakarĩtio wega. Tiga ũguo andũ maranyua ndawa cia kwĩerũhia. Ũgũthakario nĩ Ngai, wĩ ũgũtunĩhio nĩ Ngai, wĩ ũgũtunguhio nĩ Ngai, na ũthakario wega, na ũkorwo wĩ mũtune wega, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩmenye ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ mwamũre nĩ Ngai. Akagĩra gĩthithi agathakara mũno akĩonwo, akagĩra mũno akĩonekana, tondũ ena riri wa Ngai, tondũ ena hinya wa Ngai, tondũ nĩ amũrĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ na kanua ga mũndũ ũgwĩtwo Samueli, Samueli, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, arahũka ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ megwĩkĩra ũira, ũyũ nĩwe ũciarĩtwo kwa mbarĩ ya ng'ania, ũyũ nĩwe wamũrĩtwo nĩ Jehova. Nĩ ũgũkorwo wĩ mũtune wega, nĩ ũgũkorwo ũthakarĩte wega, ona nĩ ũgũkorwo ũnyorokete wega, ona no ũgũkorwo na nguo cia magarũrĩra merĩ. Wetĩkĩra kũrutwo rũũru-inĩ nĩ Ngai, na wetĩkĩra Ngai akũririkanie nĩwe wakũrutire gĩcoro-inĩ kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Ngai witũ aromũrathima. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16 kamũra-inĩ ga 13, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Mwathani arogocwo. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau arĩ gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi na hinya mũnene mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Mũndũ ũyũ wa Ngai, ihinda rĩaku nĩ ikinyu, ũhotani waku nĩ mũkinyanĩru, tondũ nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ umbũrĩte na ũkoiga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũtigwo, ũtungatwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũtige gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. Watongorio nĩ Roho Mũtheru na wakinyanĩra na warũgama wega, Samueli no gwĩthiĩre agĩthiĩra,
ne todo mawira ni moige adhi akalute muadhani arogoso roho wa gayu roge igorori yaku hinya wa gayu roge igorori yaku wehoke kuwa gayu roge igorori yaku ate modogo etuwa Samueli agiokera agithira naguo roho wa gai ogekora modogo etuwa Daudi madeko maroiga one kiria thakarite wega one kiria limutune wega todo ni atigithukanitio na andu ni atigithukanitio na kihumo giake ni ohoretwo kiohoine gia kuhunyuka ni ohoretwo kirumine kia ndwao ni arutitwo kiohoine kia mathigino matari na njira ni atigithukanitio na giko giothe gia kwa Jesse ni atigithukanitio na giko giothe gia itura riu na agatigithukanio na giko giothe kia ruru liwa thabetio wega ni iguru athabetio wega na agathakara na agatuniha wega onekage mutune wega onekage muthaka wega tondu ni athakaritio ni ngai onawe ni uguthakario ni ngai rucini ruru onawe ni uguthakario ni ngai hindarire na ndagika ineno na ni ukuoneka wi na riri gatagateini ka andu anyu ni ukuoneka wi na riri gatagateini ka andu aingi naguo roho wa ngai ni uguka iguru riaku tondu gatagateini ka uitaniriria-ini wa maguta aitiriirio maguta muthenya farigici ithe akionagira aitiriirio maguta muthenya farigici ihe cia nyina ikionagira aitiriirio maguta muthenya farigici itura rikionagira athakarite muthenya farigici andu makionagira aikaraga te mutune muthenya farigici andu makionagira ni tondu wa hinya wa ngai onawe ni wohorwo ruciini ruru onawe ni waririkanwo ni ngai ruciini ruru onawe urotoranirio ni ngai ruciini ruru ngai witu arothamaka iguru riaku ukwamurwo gatagatiini ka andu othe ukwamurwo gatagatiini ga thu ciaku ukwamurwo gatagatiini ka arata othe magikwionagira na nio mekuruta wira na tunua twao moige mundu uyu ni athakarite ndahana ta mundu uria tuoi waritwo ni ndutu ndahana ta mundu uria tuoi warimagia mabuti uyu athakarite ona ndangirwo ari saba boy kwa nyina wa ng'ania uyu athakarite ona ndangirwo ni mabuti arimagia kwa nyina wa ng'ania tondu ni utigithukanitio ni ngai ni urutitwo ruru-ini rwa mathina Jehova ngai aromurathima Jehova ngai aromuririkana wega wa ngai uromuigana ario na ario ithe witu murothakario ni ngai murotiwo ni ngai na mukwamurwo gatagatiini ga thu cianyu ikiendaga na itekwenda mukwambarario gatagatiini ga thu cianyu ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ni thengio murithi mwega wiothamakaga utura-ini witu wiothamakaga ruo-ini rwitu wiothamakaga hunyo-ini witu wiothamakaga giko-ini gitu wiothamakaga uhotho-ini witu ni ndakwambararia muno ngai wa iguru ni ndakunenehia muno murithi mwega wathamakire rumena-ini rwa Daudi wathamakire ruthuro-ini rwa Daudi wathamakire kunyararo-ini kwa Daudi no ndwagire kumuruta ruru ndwagire kumuruta gicego ndwagire kumutigithukania na mburi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ni ukunduta ruru-ini na ni nguririkana niwe wathanite nyume ruru-ini ni ukuruta athuri aya ruru-ini na niwe wathanite moime ruru-ini ni ukuruta atumia aya ruru-ini ona anake na airitu na ciana nyinyi niwe wathanite moime ruru-ini ukumamura muthenya farigici kirindi giki gikionagira ukumamura muthenya farigici ukumatheria no mathakarie muthenya farigici kirindi giki gikionagira uguthakaria muthenya farigici thu ciothe ikionagira uguthakaria muthenya farigici kirindi giothe gikionagira wira waku ukuthakaria muthenya farigici thu ciothe iri ho
leto wale akulilo togira leto wale akulilo neneha we gai wa iguru muthamaki wa thamaki we murithi mwega roho waku mutheru wageire na Daudi thutha wa goitiririo maguta roho waku mutheru ndwaimire thiini wa Daudi watwaranire na Daudi tondu niwe wamwamurite we gai wa iguru muthamaki wa thamaki andu aya manyararikite muno andu aya mamenekete muno marute rumenaire ni ruru marute ruthuroini ruru marute ruwaini ruru aya ngi muthamaki wa thamaki gukiaga makarigwo meguikara atia gukiaga makarigwo megutinda atia angi maiguaga ta mangiruta muoyo ndukareke andu aya meyurage ndukareke andu aya merute muoyo Jehova ndamatigithukania na roho wa kwiuraga ndamatigithukania na roho wa ikuo nigetha thu imenye kwi ngai uthakaragia muturire wa mundu kwi ngai uthakaragia uikarire wa mundu muikarire wa mundu uthakaragio ni ngai nindagutia we wetikirire guthakaria utura wa Daudi no kimuingiria uthamaki-ini kugerera roho-ini waku mutheru kugerera riitanirio-ini ria maguta nindagutia muthamaki mwega nindagutia we ngai wa iguru we uthakaragia meciria ma mundu we uthakaragia utura wa mundu we urutaga mundu rukungu-ini ti itheru we wi ngai ti itheru we ni uri hinya ti itheru we ni uri uhoti ti itheru wi mwihokeku we ngai wa iguru nindakwambararia we urutaga andu rumena-ini ruria mamenetwo naruo we urutaga andu ruthuro-ini nindakwinyihiria ni thengio ngai maitho ma Jesi mahingukire maguta maitika maitho maihecia Jesi mahingukire maguta maitika riria maitho mao mahingukire magitigithukanio na Daudi tondu roho mutheru wa ngai ni okire akigia na Daudi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we murungu mwene riri we murungu mwene thayu we murungu mwene guthambania nindakwinyihiria muno nindakugoca muno nindagutugiria muno thambi athuri aya thambi atumia aya thambi anake aya airitu atumia ciana cia ngenge mathambie ni tondu ni uri hinya leke matunihirire wega maitho-ini ma thu ciao leke mathakare wega maitho-ini ma thu ciao ningugutia we ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia we utari hindi ugarurukaga we uikarire giti gia uthingu we uikarire giti gia utheru ti itheru wi ngai andu aya manathinikanio ni tondu wa mirimu ya kunuga thakame aya mananunga thakame Jehova manungure ngai wakwa mwathani wakwa we niwe wanungurire Daudi gicoro kia mburi ukimuingiria thamaki-ini ni tondu witagwo ngai aya mari na mirimu ya kununga thakame we ugaruranagia maundu we weruhagia irikaniro eruhia utura wa athuri aya eruhia utura wa atumia aya eruhia utura wa anake na airitu we ngai murithi mwega ona ciana nyinyi marathime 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 we urathimanaga mamure we wamuranaga matherie we utheranagia thakame riraitikire muthoroba iguru niwe nunguraga thakame niwe ninaga mirimu ino yothe ritwa ria ngai witu rirotugira ritwa ria ngai witu rironeneha thayu na utugi wa ngai witu urogia hamwe na ithui wihokeku wa ngai witu urogia hamwe na ithui kiugo kia ngai witu kirotwarana hamwe na ithui wi mutheru we ngai wa iguru wi ukugarura utura wa andu aya aya makomete mathibitari ni ukugarura utura wao aya makomete mici-ini ni mirimu ni ukugarura utura wao aya mathiriirio gikuo matiikua ni megutura muoyo
negeda mamenye we gai no kumara hora gatagate ine kadu alea marutete magogona negedo toro wa duayo haragane due haragana ne todo wa hinya wa gai the gai morio na gai roho motheru wego sithie murithi mwega wego sithie muthamaki wa thamaki we onanie we mwene riri we mwene thayu we onanie we gai we motheru daiga we motheru gai hali amare mafururi manaja nare amare bururi ne wa Kenya maririkana mwene riri mwene thayu tulirikana no tuhotanire dugata isi mwathani ne siaku hotuga toyo ne waku gai ndirikana oke maririkana hotanira murithi mwega nyitagwa kwale we gai witu todwa dono me kudekia no wanyitagwa ko ni ugutuma dune helele wega ni ugutuma thakario ne kigo giaku ne ngoririkana niwe undutete kigo ine kia mburi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno nindakuinamirira muno we ngai wa iguru we uhonanagia we wohoranaga we urathimanaga we urutaga andu rukungu-ini niwe warutire Daudi nindakwinyihiria confirm kiugo giki mwathani kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi nigetha matura metikitie wi ngai thakaria miturire itu thakaria miikarire itu thakaria mutungatire witu thiini wa ritwa ria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Kai witu amurathime na mwike wega mahoyaini maya ma rucini ndumiriri yuma thiini wa maundu-ini ma matuku ma tene wa mbere 17 kamuraini ka 7 ati thiukere Daudi ne nie ndatumire akoima ruru-ini rwa mburi thiukere Daudi ne nie ndatumire akehera gicoro-ini thiukere Daudi ne nie ndatumire akoima ime-ini ria ruci-ini agithie kureithia ariu na ariithe witu ngai amurathime na mwike wega ni ngwenda o haria uri tunyitanire tuhoe twire ngai atuhe kiririkano
tutikae kuriganirwo ni ngai watu tumaneire agituma twehere gicoro-ini kia ngombe agituma twehere ruruwa-ini rwa mburi agituma twehere migunda-ini ngai agitwambararia na agituigare fo iguru muno agituma turianagire methe mwena thamaki ngai niwe waturutire bururi-ini witu wa Kenya agitwihokera mabururi manene maria mari igweta ndukae kuriganirwo ni ngai tururirikanite ngai maduko matwira thini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene wa mbere 17 first chronicles chapter number 17 verse 7 ati ni ngai waigire thiukere daudi ni nie ndatumire oime kiugo-ini kia mburi ni ngai watumanire thiuririkanie daudi ni nie ndamurutire thina-ini ni ngai wakurutire giko-ini ni ngai wandutire giko-ini ni ngai wanjeheranirie na mawira me giko ni ngai wandigithukanirie no ndu uria onaga ndunjagiriire ngai akindathima ni tondu ni ngai o hari uri no ngwenda urugame wega-ini wa ngai no ambararie moko maku na iguru kiroko kia muthenya wa umuthi nigetha tuhoe ngai na twitikie ngai na ngai atuhe kiririkano kiega aria marwarite ni mekuhona aria mohetwo ni mekuohorwo aria mariganiirwo ni mekuririkana tondu andu maingirite uhoini wa mihianano makariganirwo kihumo-ini ati ni ngai watumire makorwo makinyite refu iyo mari maraingira uhoini wa mihianano nigetha magitire indo ciao indo icio hetwo ni ngai ririkana watuuraga kiara-ini ndukae kuriganirwo ni ngai ndukae kuriganirwo ni wega wa ngai ndukae kuriganirwo ni utugi wa ngai ndukae kunyururia ngai ni ngwenda tuhoe o haria mundu ari aiganire na areke tuhoe ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi thiini wa utungata-ini witu wa mahoya ma ruci-ini twi thiinie wa utungata uria twihokeirwo ni ngai nie nawe tuhoe ngai uria utuuraga muoyo tuhoe ngai uyu muthingu na ngai uyu mutheru na ni njui ni egutuigua muthamaki munene wa nene wiuririkanaga thuri na ukaririkana atumia wiuririkanaga anake na airitu ona ukaririkana ciana nyinyi ni ndakwinyihiria muno murithi mwega ni ndakwinyihiria muno we ngai wa iguru ndukanareke ndiganirwo ati niwe watumanirie ugituma nyume kiugo-ini niwe watumanirie ugituma nyume kiara-ini niwe wandutire gicoko-ini ndukanareke ngoro ino yakwa iriganirwo ndukanareke meciria maya makwa mariganirwo ndukanareke mwiri uyu wakwa wamurite ugati wa hekaru yaku uriganirwo wambiriria gwika maundu ma gwikenia wambiriria gwika maundu ma gwitia na kwigocithia leke hekaru ino yaku yike maundu ma gukugocithia ona ma gugutiithia we ngai wa iguru ndukareke athuri aya mariganirwo nikio wamatumanira muthenya wa umuthi ndukareke atumia aya mariganirwo ni kuri o marutite murithi mwega ndukareke anake na airitu na ciana nyinyi mariganirwo ni kuri o marutite wi urithagia na ukarikia urithi ritwa riaku rirotugira ni ndakwambararia muno Jesu witu ni ndakwambararia muno murithi mwega ni ndakugoca muno we uikarite guoko-ini kuo uria kwa ngai we wohoranaga we uteithagia andu aku mathina ma mithemba yothe we wohoranaga mirimu-ini we wohoranaga maruo-ini we wohoranaga cioho-ini ni ndakwambararia ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru ni ndagutugiria muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno ruci-ini ruru mwathani ndarehe atumia aya ndarehe athuri aya ndarehe anake aya ngai airitu ona ciana nyinyi ndi ta murithi uria uthurite kigongona-ini giki ngai wi utuuraga muoyo ohora athuri aya ohora atumia aya ohora anake na airitu na ciana nyinyi cioho-ini cia mirimu cioho-ini cia mathina cioho-ini cia maruo ruci-ini ruru twetigithukania na maruo maya twetigithukania na mathina maya twetigithukania na mitino ino ni tondu we niwe ngai witu ni waturirikania
Nibyo turutete mathina ine ni waturirikania nibyo turutete kiara ine letwa rya ngai witu rirotugira letwa rya ngai witu rironeneha urogocwo na urotio na urokumio kugwaku matuine nigukenagwo ni ciumbe inya iria i muoyo na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana na theru na araika aku arĩa matoretie thĩ tũteithie tũtorie thĩno tũteithie tũtorie mũhuro wa riũa nĩ tondũ wa ũtonga wa thĩ ndũkareke tume wega-inĩ waku ndũkareke tume kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa igweta rĩa mũhuro wa riũa ndũkareke tũtirike wĩra waku nĩ tondũ wa ngumo cia thĩ ndũkareke tũriganĩrwo nĩwe reke tũririkane kũrĩ o tũrutĩte kũrĩ o tũgereirie kũrĩ o tũreheire ho nginya haha tũkinyĩtie ririkana ciana ciaku mũrĩithi mwega ririkana athuri aya ririkana atumia aya ririkana anake na airĩtu ririkana ciana nyinyi ndahera mawĩhia na mawaganu maitũ tũririkana wee ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti tũririkana wee ũiyũrĩtwo nĩ tha tũririkana wee ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani moko-inĩ maku nĩ moĩ gũtungumania nĩ moĩ gũtira wega moko-inĩ maku nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria ti itherũ wee nĩwe ngai ũrĩa tũgũtũrĩra ti itherũ wee nĩwe mwene thayũ ti itherũ wee nĩwe mwene ũhoti ti itherũ wee nĩwe mwene gĩkeno mũrutani wa arutani mũrĩithi wa arĩithi mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũtũhonokia nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ twakũnenehia mũno wee ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ andũ aya nĩ arwaru tuĩka wa kũmahonia tuĩka wa kũmaririkana wee wohoranaga muohorani mũnene nĩ twanohwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe tuohore mũrĩithi mwega nĩ twanohwo na mĩnyororo ya ndaimono mĩtuage nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha wee jesũ nĩwe twĩrirĩirie gũikara kiugo-inĩ gĩaku wĩoninaga thĩ wĩoharaganagia thĩno na maĩ na ndũrio kĩũria nĩ mũndũ wĩoninaga thĩ na mwaki na ũbiriti na ndũrio kĩũria nĩ mũndũ nĩ ndakũnenehia mũno ona rĩu thĩno rorete kũmĩnina ũrorete kũmĩharagania nĩ tondũ wa mawaganu maitũ tũiguĩrĩre tha ngai ithe tũiguĩrĩre tha ngai mũriũ ngai roho mũtheru tũririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi wĩohotanaga tũhotanĩre ũũru-inĩ tũhotanĩre mbara-inĩ ciothe wee mũrũi wa mbara njorua nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia nĩ ũtugi na wega waku reke kiugo gĩaku kĩndongorie reke gĩtongorie andũ aku tũrathime ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku na ũtugi nĩ waku tweiga harĩwe baba witũ wee mũrĩithi mũnene wa nene wee mwene thayũ wee mwene hinya wee wombire thĩ na ũtegũteithio nĩ mũndũ wee mwene igũrũ ũtateithirio nĩ mũndũ nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwambararia ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru gĩtĩ gĩaku-rĩ nĩ gĩtheru nĩ kĩrũmu kũrĩ indo cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ riri nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhumbaga andũ aku nĩ ndagũtũgĩria wĩrũaga mbara cia andũ aku rũa mbara ciakwa rũa mbara citũ rũa mbara cia andũ aya nĩgetha wĩgocithie nĩgetha wĩonanie wĩũrĩithagia andũ aku rĩithia ngoro ĩno yakwa rĩithia meciria makwa rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa hote gũgũtungata rĩithia athuri aya atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku ngai witũ twĩ moko-inĩ maku mwene riri wee mwene gĩkeno wĩ mũhotani
nedakwenyiheria muno nedakoinamirira muno nedakogosha muno we Ngai uri iguru we uikaraga matuini Danieli akiaria akiuga kuria matuini ni kuri Ngai ukoragwo kuo Ngai wi riri Ngai uri uhotani muingi Ngai uri gikeno kiingi niwe ndambararia kuria matuini kwi Ngai wikaga maundu manene mohotani we umaga ciugo cia andu aku thutha luirira mugambo ino luirira ciugo ici uka nigetha wigocithie wira-ini waku Ngai harũrũka nigetha wionanie ũtungata-inĩ ũyũ Ngai ĩkĩra hinya mĩarĩrie-inĩ itũ mĩtungatĩre-inĩ itũ kĩrĩa tũkuohorohora kĩrĩa nguohorohora kĩrĩa nguohoha nĩ tondũ wĩtagwo Ngai kĩrĩa ngũrathima rathima nĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga we Ngai wa igũrũ mũrĩithi mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we ũrarekirio thĩnjĩri ũke thĩ ũthĩnjĩri wa thĩ ũraga hinya na ũhoti ũthĩnjĩri wa mũtharaba ũrahotana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa ũhoti wa mũtharaba we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai mũnene we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra ndeiga moko-inĩ maku menyete nĩ ũrĩ ũhoti menyete nĩ ũrĩ thayũ menyete nĩ ũrĩ gĩkeno menyete nĩ ũhotanaga ithuĩ tũtiĩkoma kaburi-inĩ ithuĩ tũtiĩkua andũ aya matiĩthira andũ aya matiĩkua nĩ megũtũra muoyo magocithagie Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndamaiga moko-inĩ maku njũĩ we nĩwe mũrĩithi njũĩ we nĩwe mũhotani ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndarekereria hinya wa roho mũtheru ndarekereria hinya wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndoiga andũ aya nĩ mohorwo arĩa mahinyĩrĩirio Ngai arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrĩtwo arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya arĩa arwaru nĩ ahonie twarana na kĩrĩndĩ gĩaku twarana na andũ aku honokia ngoro ciitũ meciria maitũ nĩgetha tũgũtũrĩra ndaria ũtugi wa Ngai ndaria wega wa Ngai ndaria ũhotani wa Ngai na ndaria kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe hingũra meciria maitũ hingũra ngoro ciitũ theria mĩĩrĩ ĩno we ũiyũirwo nĩ ũtugi tũtuge na ũtungata waku we ũiyũirwo nĩ thayũ ona rĩrĩa tũthinĩkanĩtio twetia thayũ waku ona rĩrĩa tũkĩrĩirwo nĩ thũ we nĩwe ũheanaga thayũ twetia thayũ waku twetia ũhotani waku tũtongorie mũrĩithi mwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mohetwo nĩ mohorwo arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo arĩa marĩ itanda-inĩ cia thibitarĩ nĩ marahũke methiĩre arĩa marwarĩire mĩciĩ-inĩ nĩ moime itanda-inĩ cia mĩciĩ methiĩre magatungate Ngai tondũ nĩ warekereria hinya wa kũhonania hinya wa kuohorana hinya wa gũteithia andũ aku nĩguo ndarekereria kũrĩ athuri aya kũrĩ atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi wĩgocithie Ngai wa igũrũ wĩonanie mũrĩithi mwega we Ngai mwene ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ithuothe twĩ ngwatanĩro na ithuothe twoiga amen amen amen
Philas TV Morata Wagai.